Mwamukeri magongo na mandwairo. A stable business induka erugamite we miaka iria cikocia ndikitwo hari iguru nginya rĩa anjirio. Yes. Leo ni akirie nduka yake Kiraithe. Yes. 1992. Exactly. Yes. Leo Kiraithe ri kundu gwetagwo nguri kana guku gu ambateire tora yara neti wambate na kuuri niwe we nduka iria ya tene muno na nduka yake ri amiheire ritwa riria ari Casanova. Yes. Ti ariu tondu etagwo Ngoinia Gaceke. Ngoinia Gaceke General Shop. Ritwa riu ni inene. Ngoinia Gaceke General Shop nekandikwo 1987. Kire atene. Actually ne hereditary yuka ne anito over the generations. Nake no kugaya gaire. Yes. Akemeri brand akemeta Ngoinia Gaceke. Ciugo iria kwerekana yarutire rwimbo-ini rumwe rwa HCM. Yes. Is a HCM fan. Ona muthi uyu agakiwa mustari ucio agita nduka uguo. Riu ni akoretwo in operation. Na kwena kindu gito heavy goodwill na goodwill ya nduka muno yukagira na riri ukoro wina stock. Yes, ndugeo ndiagaga indo reliability itoria the defunct na kuma twaigua makiuga you need it. We've got it and they had it. They had it. Andu guthie nginya ogure rutambiri. Ngoinia Gaceke ni yakurikanite muno ona umuthi ukoro ndiri kindu yagaga ni nduka itiritie mahinda na miaka mingi. Yes. Ni onduka ira kungigia igongona gicagiri ruracio kana uhikire they are very sure ni mekoneireti 10 cia soda na matige ingi iria wirago no ngwende iria igiri ndigatigo ngiendia hatari na ndio andu acio niki makao makiuga koreire wiki ati ndigatigo ngiendia hatari. Yes. Ngoinia Gaceke nio ka minimart eto minimart. Minimart. Yes. Na General Shop otogo wake igwa. General Shop ni kuga endagia indo itigaine good variety. Ni ukora huru baru irio cio hiu ni ukora na reki kihato giki kia miti. Yes. Na ena stock imwe nginya tatindanagira ona ndangiuma nja endie ta baruni. Na nginya cio thici cia ndama niendagia. Kiraithe is not an excited man. Neke gwathie timuke nduto mutumia wake ri ndui riu gika cleaning ya nduka ndui nduka icio riu ukora riu mwagikura mutinda hau na mutumia inyothe mwena macicio mutaronwo maitho thiini mena mukanda mutumia ai consult muthuri ndambe cirauma atia no renda ni majoithi watumana kimwenderia 10 no cikiuma 20 no ndigite ta prices. Yes. No regireta wewe mutumia no magetheragia nduka no that is where I was. A few weeks ago mutumia arauga ke nduka kindu gito general cleaning kwe dead stock kwa indo mwene cia expire itiria they are not fast moving ona ciina rukungu irio nduka-ini. Yes. Maratathi mamwe kuu matirakurikana arakiuga ati indo icio imwe ni egucicina muthuri ni arakiumagarite. Kiraithe riu ndio muthuri okari kawaida arakirora ndui acio mati appreciate gori mwati ni utheriri ni ukuhurite kundu guku. Wonderful. Hiyo na hale ndio aciritie hatherei mutumia ni ukiri hakiri we nendo kwa ni gwathathauka no mbura ni ndiendaga igikara hau no guthuaga cokia na ndikagie wabura taxing ni coke na ona serofu ni uthondekire mabuku maria mauma umaigire ha mareku mabuku mauma Mary rimwe ni ria supplier uria supplier ndariona rere ngiriku rere ruma na hard cover
haifu kujini la hau ina na ina ngatakatakai ate wasi na ifuku ria mathire kai matumia yo nina harie mathire makuyore ifuku ni wane sina wena akira ithe weyo ndo riu na ifuku ria kwandika mathire uranjuria na ni ucinire ifuku nyoni etangunya ritana te huthiritwo miaka 3 mihituku riu nirio yandika mathire matumia ukongorokia ambo inge ndukeno no yutuma ndakare hinganduka ugotonga wakwa wa miaka 3 mathire nyandikite au macine riu nage kwira au ukurara ukiririkana mau mathire ni record yake ya mathire umandika wega uria marari na thegenecia cia andu aria kombire umenye uria ugucicokia kiraithe ni athina ndanakena kiraithe nginya nirahuririe ciana ciake hello mureithindie na ndeto nyingi cia kunduria kwana ati ai tabarie na nyukwa ni thagu reire thina hanini andu ahingicanire ibuku rihiire iria mathire wani arakiria na 200,000 no ria njere gwe gucokaneria mathire mau matiakinyete 4,000 ndakiuga muke guku mureithi tondo nie na nyukwa tutiramatania ona igwa ngona re turabanga aria kumutineria kiandari uyu ndingetineria ni ndari chokwa mundu ukuhario tonga wako wa miaka ya ndira Ririo chone tucoketwe kiate anagu ona wena ri munyui wa bangi wa ituro ria wiga turi ni ugutiaga ona muthungu ne uga every market as a madman and the mad is in quotes yes they are mundu extraordinary araki get to win ati ibuku riu nirekete ati ndaigure inegene riu aragithi hari anagirira thoko-ini ni muramenyithia wakira ithe ibuku ria mathire ni iheu mundu wina thire ni ahonoka yake kare mutumo wa mucuka kira ithe aramba aturuhania nake ucio ni gutegerio na ruhiu kwenda wewe kwera pabulario ni dikwanira andu aria angimoke maruge mathire othe mahinga ni magia semina tondu ucio ni wakihorereirio ni magia semina ya ku approximate makirana wajokinio wega iria no kaga thutha wa ciumia igiri mwandikeiga no muthenya riu ici kinyua thigara cigana na ni erega gucenjia thigara gucenjia ria nyua cia filita riu mwandike bagiti igiri riu heindo itakuririkanĩka ni andu igana mahuthagira nyitira guku mandike mundu rutambi riu mecuma riri no iriga mwaka guku andikaga thuita mwandike kilo igiri kimemia wa nguruwe ri mwandike bora ndingunia ona wira uria urandutithia wagiko mutumia uyu na mandike na ihenya kanitha mandike oza de mega tena roda moyaga inyanya sinini na mutungatiri mugeni akoerwo nuthu rita mandike father mwene miseni mwandike misuma katoni muria okay tarani ya ikinyete kiriu nende cia kinya 3,000
Tukirio na mbia tono na ni 200,000 riu turiona wira Tibu nderega kuoya kindu haha. Sifu ya mwandike maguta mata niguo kire thitima ya itana yandika wakarugo mikandena ukawira ucio ni maraoruta but Kiraithe is not happy. Ucio ni wira muritu andika hindi no kwari njanjo haha wa karuku ni agurire nyari andika soda njanjo ni ngamenya uria ngamwira nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.